Ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ nĩ yonanĩtie igongona-inĩ rĩa ituĩka rĩa wathani kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩrĩa rĩrehete hamwe atongoria a mabũrũri ngũrani ma gĩtarũ kĩa Afrika na Rũraya. Allow me introduce the father of our region, President Yoweri Kaguta Museveni, the President of Uganda. Allow me to introduce His Excellency President Denis Sassou Nguesso, the President of Congo Brazzaville, my father who is here. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro arĩ we President wa Burundi Evariste Ndayishimiye nĩ agathĩrĩirie Kenya nĩ gũtabania ithurano cia thayũ, akiuga kũrĩ thĩ yothe Kenya nĩ icorete mbica ya kũrũmia kĩhoto na thayũ. Ikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu. President wa Uganda Yoweri Museveni ni ahinyĩrĩirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũramata na kũhũthĩra wega ũtonga wao wa kĩmerera. I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation. You must create wealth. Oho Museveni akiuga wagi wa mawĩra mabũrũri-inĩ maingĩ ma Afrika no ũthire korwo mabũrũri maya manyitanĩra kũgacĩrithia thoko cia indo iria ikũraga kana igathondekerwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. In order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ President wa Tanzania Samia Suluhu ũrĩa ũrĩtie mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo kũrehe ũkũria na ũthii wa na mbere. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama. Nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Atongoria matanyihĩire 20 a thirikari na ikĩro itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩo mahumbĩte igongona rĩrĩ riri, hamwe na warĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika Musa Faki Mahamat, Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed na wa Eswatini Cleopas Dlamini. Atongoria a ngwatanĩro cia ũkũria na wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta ECOWAS, COMESA, IGAD na ingĩ onao matitigĩtwo na thutha ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Amerika, China, Korea na Israel matũmĩte atongoria a kũmarũgamĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.